Kereaine oe! Kereaine oe! Andũ arĩa othe marenda ite! Andũ arĩa othe marenda ite! Moke meyarie! Ũcio Rigathĩ wa Gachagua! Ũcio Rigathĩ wa Gachagua! Na ndũgatũmĩre rebi! Rigathĩ wa Gachagua ndagũtũmĩrĩrwo rĩu! Twauga tũrenda thayũ! Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ! Oke aheo mweke arie huko! No gũtirĩ mũndũ ũkũrehe bunjo! Tunasema wewe kama umetuma watu wako wakuja walete funjo, Mathioya ni kuonana. Mathioya ni kuonana. Ukituma watu wako wakuja walete funjo, wewe si kiongozi, wewe ni mtu mwarifu. Sisi tusitetewe watu wa bangi na tikwenda wana, hivyo tutikwenda wana. Twauga Kereaine, tumesema watu wajipange, watu wajipange. O mũndũ aheo mweke wa kwaria na andũ a Mathioya. O mũndũ aheo mweke aria na andũ a Mathioya. Akorwo ũrenda gĩtĩ kĩa Mathioya, ũke warĩrie andũ a Mathioya. No ndũkarehe bunjo, warehe bunjo no ugutengera. Sisi tunasema ya kwamba Rigathĩ Gachagua, Rigathĩ Gachagua, Rigathĩ Gachagua. Leo ĩyo nĩyo ĩtagwo Hero of the competition. Sasa tuko sawa, kuko sawa. Tunasema andũ marekwo meyarie. Mũtongoria nĩ thayũ, mũtongoria ti njoi na bangi. Ithuĩ tũkwenda ũtongoria na tũticoka na thutha, na ithuĩ tũtigũraga guoya. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mwana wa mau. Ũngĩũka na mbĩtĩka, ngũgũcokia na mbĩtĩka. Atongoria arĩa marenda kũrehe haro, tũkũdiru nao mara moja. Sisi tunajua tunataka amani. Rigathĩ wa Gachagua is all about peace. Andũ arĩa othe mokĩte, nĩ tũrona kwĩna mũndũ ũretwo mũndũ ũretwo Kennedy Kafue. Kennedy Kafue arenda gĩtĩ kĩa bunge, na twĩna mũndũ ũretwo Haniel Njathi. Twena Kafue, twena Njathi, twena Kibeti, twena Kĩhato, kwĩna andũ aingĩ. Nĩ mũraigua guo? Koguo gũtikagĩe mũndũ ũreciria ena monopoly ya ũrimũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ena monopoly. Andũ arĩa othe marenda itĩ, moke tũmone. Ũcio mũnene, ũcio Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio Rigathĩ wa Gachagua. Haya. Halo. Ũcio Rigathĩ. Ũcio Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio. Haya. Andũ a Kereaine mũrĩega. Kereaine. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Hapo sawa. Haya. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũrĩ kwa nyũmba. No mwĩyũmĩrĩirie. Ona ciathira kara. Ona Kasongo twatarĩria. Kasongo ende asiende. Kereaine. Ground inasemaje? One time. Ground inasemaje?
Ground inasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo! Wewe Arap Mashamba! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Wewe mtu ya kuharibu nchi! Aende asiende! Kasongo aende asiende! Wagapo anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende! Andũ aitũ mũrĩ okuo andũ a nyũmba itũ ndoka kũmũgeithia ndathiĩ wa Mũnyoro rĩu ahĩtũkĩre haha tondũ ndikĩmwĩrĩga no mũnyitĩrĩire nĩ mũnyitĩrĩire mũndũ ũyũ nĩ ngũmũtindĩka ndĩmũtindĩke harambee harambee si mtu ni one term. Ni one term si one term. Huyu mtu alikuja hapa na Biblia akatudanganya. Neguo. Are gare ehubeta wake. Ni atoenirie kada atoenirie. Ni athoketia bururi kada athoketia bururi. Ni ahinyiririe nyumba itu kada mehinyiririe. Ndrenda kumoro wandu mathioya. Mundu ucio maundu maria tubangeire ta nyumba ma angiheti acoke tugikiraga nyatha nimugokira tene kumuingata nimugokira tene na thina uria ndi naguo munene ni akunyamiria rurimi aria maceraga nake nimumoi wasaliti waende wasiende wasaliti waende wasiende Wangapi wanasema wasaliti waende Harambee Andũ a Mathioya ndanyita rwathathia nĩmũkũmĩrĩria mateke Andũ a Mathioya ndanyita rwathathia nĩmũkũmĩrĩria mateke ni andũ aigana marauga ndanyita rwathathia nĩmũkũmĩrĩria mateke niĩ ndakena niĩ wĩra wakwa nĩ gũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba ĩno itũ mũndũ ũcio nĩ atũnyararĩte na agatũherithia na agatwagĩra gĩtĩo atĩ aratũmana gũkũ andũ mareherwo mboco itarahĩa nĩ gũtũnyarara na mimi nataka kuambia wajumbe nyinyi mnapewa maharagwe mletee hii watu ya nyumbani sisi ni watu wanajifanyia kazi sio sisi watu ya kupewa maharagwe na shilingi 500 akienda kwao anapeleka vijana jeshi anawapeleka polisi hapa anatumana shilingi 500 ashindwe Kasongo aende asiende Wagapo anasema Kasongo aende Negwenda andũ a nyũmba itũ bara ĩno ya kũgitĩra rũrĩrĩ mũndeithie mũthurĩre atongoria matangĩendia rũrĩrĩ nda ciao nĩmũgwĩka ũguo tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo ta nyũmba ngoja kidogo thĩna ũrĩa twĩnaguo ngoja kidogo nitawapatia nafasi thĩna ũrĩa twĩnaguo ta nyũmba ndatigirwo ndĩ nyiki andũ aya magathiĩ kwĩruta magatwendia nda ciao ithe mũtioĩ ũguo ciringi 50,000 makendia rũrĩrĩ acio nĩ ũthũ ya rũrĩrĩ na andũ acio no nginya mũndeithie kũmaingata nĩmũkũndeithia andũ a nyũmba itũ ndamũthaitha nyũmba ĩno itũ mwaga kũnjarĩria andũ ega nyũmba ĩno itũ nĩ ĩkũninwo nĩ Ruto no nginya mũhe thigari itagũcoka na thutha thigari cia rũrĩrĩ itagĩcoka na thutha nĩmũkũndeithia twekire mahĩtia ma gũthiĩ ũhiki na ngari ĩno nĩguo nĩtũrathondekire kĩama gitũ nĩmũkĩũĩ gĩtagwo atĩa nĩ mũrũri wa DCP mũnyitagwo DCP
DCP haune homori turenda kuma MCA gothie MP gothie senator gothie women rep gothie governor gothie president kiamane kemwe kia DC neguo. Sasa mimi nauliza hapa, kuna mtu wako UDA? Iko mtu ya UDA yene isiende, ikufe isikufe? Huyu Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish? Kubalo Arabe. Haya, sasa niko na hapa na vijana wangu ambaye wanatafuta kiti cha ubunge hapa Mathioya kwa chama ya DCP. Mathioya buko. Sisi tumesema raudini wanda lazima Kasongo aende nyumbani, si ndio? Na tumesema tunasimama na Rigiji, si ndio? Kazi mtasimama na mimi, mtasimama na liga yanyu. Si mmechoka na wizi, si mmechoka na mauaji, si mmechoka na passion. Sisi tunasema chama ni DCP na mkubwa wetu ni Rigiji. Nikisema DCP nasema Rigiji. DCP, Rigiji, DCP, Rigiji, DCP. Haya, asante. Haya, niko na huyu Mheshimiwa Njavi ambaye anatafuta kiti cha ubunge. Harambee. Andũ aitũ mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mwendete Rigiji, nĩ mũmũhoyagĩra, nĩ mwendete Njathi wa Mwĩnga. Ngemi ciumaga nakũ? Atumia ciĩkũ ngemi? Your Excellency, nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera Mathioya, na nĩ wĩrĩga gũtũcerera mwaka ũcio ũrarĩ ho, kuonania nĩ ũtwendete mũno gũkũ Mathioya. Maugaga nĩ ũkũhuka, no nayo mbeũ ya Ngai ndĩhukaga. Rigiji nĩahukire. Gĩthuke nĩ gĩthundũku. Andũ aitũ, nĩ mwendete Rigiji, nĩ mwendete Njathi wa Mwĩnga, nĩ mũmũhoyagĩra. Hau nĩho tũrĩ na ithaa rĩa Njathi. Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ aitũ. Asanteni sana. Haya, asante. Thank you. Your Excellency, twina comrade cia university ni gũsupportaga mũno. Ndũreke agĩthanie ndagĩka only 1. Haya, Gen Z. Mheshimiwa Njathi ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra. Mheshimiwa Njathi nĩ gũtũnyitĩrĩra na thengio mũno. Thengio. Comrades power. Welcome. Haya, wewe CEO. Wewe bana. Wewe shuka. Wewe huyu wapi CEO? Haya. Harambee!
nĩnjohete mwanare nda nĩguo mwanare nda gĩtungati witũ ũtatiga ndakoraga gĩtungati witũ nĩtũkenete Ngai akũrathime andũ aitũ mwoniai ũguo twĩ hamwe. Thank you. Aya, thank you. Thank you muno tukaugĩra tene. Thank you muno. Thank you. Niko wewe ngoja kidogo. Wewe ngoja. Tuko na huyu mama anaitwa Muisraeli anataka kiti cha women rep hapa Murang'a. Murega twakĩrĩa-inĩ. Murega rĩngĩ. Mageithio nĩ Pragia, wĩra Pragia. Nĩ mageithio nĩ Pragia. Nĩ mageithio nĩ Mwathani wa Mũisraeli. Twĩ hamwe andũ aitũ. Thank you muno. Niĩ ndĩramũhoya ũndũ ũmwe. Ndĩramũhoya gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti. Twĩ hamwe. Kĩa maitũ wa kaunti nĩ mũrahe. Nĩ mũratekera na DCP. Nĩ mũratekera. Kĩama nĩkĩ. Tathikĩrĩria ground. Thikĩrĩria. Thank you. Jamba ĩno nĩyo jamba. Nĩ jamba. Twĩthutha wa jamba ĩno. Asante. Nĩtũkũmũnyitĩrĩra. Wapi nduru ya DCP? Haya, thank you. Jezi mpo. Tuko hapa na kijana Gen Z anaitwa Kanyoro anataka kusimama hapa Keru. Gen Z karibu. Kĩrĩa-inĩ oye. Gen Z power. DCP. Mwĩthutha wa Rigathĩ wa Gachagua. 2027 nĩtũgokĩra tene tũmũinũkie Kasongo. Nĩmena andũ ake. Nĩmũkaingata mũno. Asanteni sana. Niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Keru Ward. Niko na speaker wa County Assembly ya Nyeri, Mheshimiwa Gichoi. Harambee. Niĩ njĩtagwo Gichoi wa Mwangi, speaker wa County Assembly ya Nyeri. Tũkĩte kũrũgama na mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigiji. Na rita rĩrĩ tugĩte andũ aitũ kĩama gĩa kitaifa nĩ kĩama kĩa DC. Kĩama kĩa DC. Nikisema harambee mnasema DCP. Harambee. Andũ othe a kuma kĩrĩma. Kĩama nĩ DCP kuma MCA nginya harĩa igũrũ. Nĩtwendekanĩria andũ aitũ. Nĩtwendekanĩria. Kasongo no nginya inũke ndakũinũka. Aya ndĩa masiende. Harambee. Asanteni sana. Haya, niko na Mheshimiwa Governor Jamlek Kamau Jemo. Haya, icoka mwatu. Haya. Andũ aitũ akĩrĩa-inĩ mũrĩega rĩngĩ. O harĩa tũrutwĩgĩrĩra cia Mwathani cia rĩera-inĩ namna hiyo kabisa. Nĩ wega mũno andũ aitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twoka gũkũ tũrehete gĩtungati 00. Na ithuĩ tũrathiĩ twĩnyitĩte ha. Twĩke atĩa? Ona Jamu, nĩwe Jamu hĩndĩ ĩngĩ nĩehĩngĩcire hanini. Nĩ mwana aitũ. Rita rĩrĩ ndingĩtĩka kwĩhĩngĩca. Rita rĩrĩ ndĩrekirie atĩa? Kusikiza nini? Haha nĩho tũrĩ. Nĩguo andũ aitũ. Na namwaigua mũnene ũrĩa twĩra. Tũmũthurĩre atongoria arĩa matagathiĩ kwendia rũrĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩtũgwĩka ũguo. Niĩ nĩnjũĩ twarĩ na inyuĩ. Na he maũndũ twabangaga na inyuĩ maingĩ. Njoke rĩngĩ. Tũbange. Mũndũ waiga Jamu acoke. Asanteni, nĩngwetha kahinda njũke tũikare na inyuĩ. Nĩguo andũ aitũ. Tondũ mũĩ nyũmba nini ĩciraga kĩ? Na kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kĩ? Ngai andũ aitũ thikĩrĩriai. Please. Mũmenye mũndũ ũyũ angĩcoka rĩa kerĩ. No rĩu tugĩte atĩrĩrĩ.
tutire na guoya tukurugama na kiho no antam atedo asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na hii kijana hapa nyumbani ananisaidia kwa mambo ya chama, anaitwa Keveti. Kereaine! Sisi tunasema ya kwamba chama ni DCP na todo goko kore ando magoka Jumaine kore boso icio itarahea irio totire na oru no turamero wasikiza nini mundu uri ogoka mathioya atare na Rigathi wa Gachagua na tondu ni aranjirire ndikarugame ndute wira wa gucoordinate kiama niĩ wĩra wakwa nĩ kũhũra tũkonia Jona Ndara komerera kuda ngũtũme DCP. Asante. Haya, niko na huyu mheshimiwa wa Gatanga, mheshimiwa Gishobe. Haya, Mathioya oye! Kereaine oye! Nyinyi ni wa 2 term ama ni 1 term? Nyinyi ni wa 2 term ama ni 1 term? Watu wa 1 term nione kidole 1 term. Asante, niulize swali ya pili. Nyinyi ni watu wa Wamonyoro ama Sugoi? Na Wamonyoro ama Sugoi? Wamonyoro ama Sugoi? Watu wa Wamonyoro nione mkono wa Wamonyoro. Swali ya tatu niulize. Nyinyi ni wa UDA ama DCP? UDA ama DCP? UDA ama DCP? Watu wa DCP mkono juu, DCP. Asante sana. Sisi tumetoka pale Gatanga na Gatanga constituency tumesema MCA wote, mjumbe, women rep, senator, governor watatoka chama ya DCP. Ati watatoka chama ya DCP. Asanteni sana. Niko na huyu mheshimiwa wa Rwathia, mheshimiwa kijana wetu Kagori. Kereaine ae, Kereaine a, Rigathi a, muregato Kereaine. Kereaine. Ndirathire wa Munyoro, ndireta munene Rwathia. Tondu kuratuika Rigathi wa Gachagua ndaceraga nie nikio tumike iganu gia kumwira Rigathi wa Gachagua ni njamba ya rurere na tungimunyitirira ni tukuona thayo niguo he kaundu kamwe kwenda kumuria kuratuikire ithue na kiama kia DCP ukabira niguo turukabira ithue tugathura William Ruto twarukabira no he kaundu kwenda gucokio muthi. Kuna MP yako pale anaitwa Kiborek. Hiyo kijana anaitwa Kiborek saizi yetu, si ndio? Ni kijana wa Mogotio. Anasemanga Rigathi wa Gachagua ni saizi yake. Rigathi wa Gachagua ni saizi yake. Ni saizi yake. Kiborek ambiwe sisi ndio saizi yetu, si ndio? Okana okotore Rigathi wa Gachagua ni saizi ya William Ruto. Niguo. Na lakini ndemwere Rigathi wa Gachagua ni kinyandeka ya mwisho. Nivyo ndio turamonyitirira ona kiama gitu muko nige ukabira ona tukigira UDA tondu ni twikirite nayo tondu kabira ithue turoka bana mwana wito kinyandeka yake Rigathi Niko na mheshimiwa Mase Gakuya kutoka Kasarani. DCP Rigejie, asante sana. Mimi yangu ni moja. Walikuwa nasema ati Rigejie ni mkabira, si ndio? Lakini jana huko Kakamega si mulijionea itugatiare kukanitirare kuo nieko mwero na mothikiririe rorere rwage kuyo koti muthuri uyo togerarako. Kwa hivyo lazima tushikane na tupendane, na nimesikia juzi sijui ni jana wanasema ati wanafunzi wa hizi mitihani hazitaweza kulipiwa. Na mimi nauliza, na sisi na wale wanafanya mitihani si hata wao wanaweza goma kufanya mitihani, si ndio? Wakikula pesa si hata wao wafanya mitihani, si ndio? Kwa hivyo Mungu awabariki. Mimi ni Kasarani 001, mkikuja huko mweki mnanipata. Asanteni. Asante. Niko na mheshimiwa wa Embakasi North,
Mheshimiwa James Gakuya Bazu. Asanteni sana. He, lenywe kereine. Mwana roe. Mwete kaja beno na jirana ne ogwa. Iyo nda murutira nguvia murendo wa goro. He, muko sawa. Andu aitora kainde mure tondu nyothe muri itungati. Gutiri undu mugeni. No wega turirikane ate turokiri o haha na inyue na muthuri ucio wa Sigoi ena Biblia aratohenia aracoka araikia njamba itu rungu rwa mbathi. Ucio ni mundu tugite murata aria me mwena wake umuthi metagwo Wasariti ne moigua areka akemenwa icongwa mundu anyua mathioya tuna tukonie twamwe reke inde mwire ihinda riri turacaria wiyathi tondu wacaragio ni mau tondu twanengerire mundu na gathani aratucokeria na ruhiu rwa njora. Twamwe andu aitu andu magia na marakara matigetekere kuhotwarwo mbara ya kugayana kura guku mundu atari na kiama kia DCP agacagua akerwo eterere ihinda ringi niguo tora munyoroko guo Gachagua nigetha akorwo na mbunge kuria thainie ate kura igigoka ringi gutire mundu witu kona thina ni undu wa kura icio ni orwama. Koguo tunyitirire njamba ino tunyitirire kiama giake na tucoke tunyitane ithuothe twana munyororo tuge kura tukahura igana kwa igana kiama kia DCP twamwe acoke atuonie arata ake ni aritwo raro hau mbere aria tukuringira kana tiguo twamwe muno andu aitu Nairobi tu sasa. Asante. Niko na kiongozi wa maana sana, mutongoria wa Batage Tugati kia ruriri, Senata wa Murang'a, Mheshimiwa Joe Nyoto. Asante. Kireaine oi. Kireaine. Nenywe. Mumerete oguo. Nekwenda jabeno. Ino aigatirwo ni Ruto getha tuconorithie akimuconora agituconorithia tarorere tumunete kura citu tukitumane orohiu na niru aratumira gutwananga guku tutemenga mundu ucio ni mwega kana ni murogi mugere ibu demore andu akireaine ithue tutire andu agwikwo matharau makuneagwo mboco itarahea ithue turenda anake aitu manea mawira ma jeshi ma thigari ma warimũ no ti kurehagirwo mboco itarahea kono gutunyarara kati gutunyarara no macirehe moe twi hamwe na andu aitu ithue gutire mutongoria ungi twinake kirima wako twira turagera tigarigi tucoke twire andu aria marathie makeragia na kuu wakorwo ni urenda gutwariria ithuĩ turi andu a kirima turenda ukagerera herigathi wao twi hamwe turenda ukagerera herigathi wao na ithuĩ tutire na kiama kingi twi hamwe ni muraimire kiama kia Rigathi wa Gachagua kiretwo atia ni mukuingira na igana mekuingira rekei tuone guoko iguru andu aitu ndera andu handu tuma atiriri twi hamwe tukiugithio kirira kanitha wa Catholic na tukirutwo ni afea na ni mwene kurari afea athungu ukineo rumereria woragio atiriri ni ugwitikira gutigana na Saitani na maundu make mothe ukauga ni gwika atia ukorio atiriri ni wetikira gurumagirira Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mumwe tukayana tweka atia twi hamwe ndemurie ni mweteke ni mwaregana na Kasongo na maheni make mothe
Nemwarega na Kasongo na uragani wa ciana citũ. Atumia mwekuo nenye mkuwa mwana mĩeri 9 no mũnyitanĩre na mũndũ ũraga ciana citũ cia Gen Z. Mũragani ũcio nĩ igũrũ mbu rĩngĩ. Niĩ ndĩmwĩre andũ aitũ, niĩ ndaugire mũthuri ũyũ nĩwe Ngai amũrĩte akamũitĩrĩria maguta atuonie njĩra, na mũndũ wothe ũtarĩ haha ndarĩ ho. Twĩ hamwe nĩmũkoraga nyoka na matumbĩ mayo ihinda rĩakinya. Mwenja nĩmũreketie na Kasongo tũmũinĩre hanini. Ndũmũtigĩreke kidogo. Ũmũthĩ Ruto reke tumanwa kĩrora nyendagĩria nĩguo wĩtĩkie ĩtiwe Jehova kũmenana gwitũ gũtingĩtũma igũrũ na thĩ inyitane. Igũrũ na thĩ ciana cia Gen Z ũkĩũraga Rigathi witũ ũkĩingata. Nĩngũkwĩra rĩngĩ ndirakwĩhoka ũhana Judas akĩmwendia thendi 30 akĩmwendia thendi. Gen Z mwekuo. Ruto Kasongo ni kufinish. Rathimo imwendu andu akiria ire. Asante. Andi. Haya. Andu akiria ine ndio twaiguithania.